wedia Jumwa Diaspora Television ire thabarĩ-inĩ ya kũmenya mũtũrĩre wa Amerika ũrĩa ũgĩikaraga kũmenyithia inyuĩ njĩndĩroragira marĩtwa makwa njĩtagwo John Mũngai mũmerekia wa Jumwa Diaspora Television tũrĩ thabarĩ-inĩ ka I-65 nĩyo highway nene yagĩkĩrĩte kuma Mobile ĩgathiĩ nginya Kentucky ĩkahĩtũka ũguo rĩu ĩgagĩthiĩ ĩtuĩkanĩirie maceceni-inĩ maingĩ mataũni maingĩ taũni nene na nini tũmaũndũ ta tũguo tũkĩiguaiguĩte ũguo tũkĩrwo na mũthongamano wa tũkamakari ũguo nĩgetha tũkĩhĩka twa mũndũ mĩhang'o-inĩ yake ya kũhĩkahĩka nĩgetha agĩkinye harĩa aragĩthiĩ na mathaa tũthiaga na mathaa rĩngĩ handũ ũrathiĩ kuoya kamũrigo rĩngĩ wathiĩ kawĩra rĩngĩ wathiĩ kũmaria kanyamũ gaku nĩkĩo ũrakĩona twĩna rori na ngari nyinyi na box truck ciothe tũnyitanĩte handũ hamwe tũtembete gũtembea ũkĩgeithĩke mũno we ũnjĩndĩroragira nĩ njokagia ngatho mũno makĩria na we ũtatuĩte subscriber yaku ũthiĩ na mbere na gũtuĩ subscriber nĩwona highway nĩ gũtheru mũno na nĩmũrona rĩngĩ na rĩngĩ nĩ thiaga ngakĩmũtonyia kũrĩa kwĩna icagi iria cina gĩko mũno makĩria ũgakĩona no mwena wa highway-inĩ thirikari nĩ ĩgeragia kũiga gwĩ gũtheru na nĩgetha hihi ona inyuĩ mũgakĩona ũtheru nĩ mũĩ nake mũgĩkũyũ oigire tũmaguta no nginya ũgakĩhaka ũthiĩ ũgakĩoneka nĩ wagĩcaina na ũyũ nĩguo ũthiĩ wa bũrũri barabara ĩ theru na nĩ thondeke no gatonya na kũu gĩcagi nĩ ndĩmũtonye hanini tondũ nĩ ndĩramũikangĩria mbica rĩrĩa ndagũtũka ngoya video nĩkĩo ndĩrakwĩra gũ-subscribe hanini no harĩa ũrĩ na gũ-subscribe na gathogora nĩ tu wathiĩ hau hena karendi we no kũhihinya subscriber warĩkia kũhihinya ka notification gakuga all ũguo video ĩrĩa yothe tuoya twaikia ĩgagũkinyĩra oro na ihenya tũthiĩte wega mũno na nĩnjokagia ngatho wa kũrũmĩrĩra na kwĩrorera video citũ oro hau tũthiĩ na mbere na thabarĩ itũ ũkĩroraga ũrĩa hihi exit hiana cia kumĩra icio cia kũingĩrĩra harĩa ũraingĩrĩra hatirĩ ngari ingagĩrĩra na harĩa ũraingĩrĩra hatirĩ ngari yumagĩrĩra ũguo gũkũ barabara iria ithondeketwo ũguo na nĩũrakĩona ĩna barrier gatagatĩ ũguo nĩ kuga ndũngĩthiĩ mwena ũrĩa na gũkũ nakuo kũrĩ o kawatho tondũ ndũngĩkĩgera ningĩ harĩa ũrona hatigĩtwo reserve nĩ ya kuga hihi nĩ ya ngari ĩngĩthũka nĩgetha yeherere ici ingĩ ciothe barabara kana hĩndĩ ĩrĩa makĩenda kwararamia bara ĩno matikagĩa na ihinda inene rĩa gũtũra mathiaga ikinya rĩmwe bara ĩyo ĩkongererwo raini ĩngĩ ĩmwe na mongera ningĩ raini ĩmwe magatiga ningĩ ka reserve nĩ ũndũ wa ngari ĩgũthũka ũgĩikia maitho bandĩ cierĩ andũ me mĩhang'o-inĩ yao nĩgetha gĩa thaa thita nĩ thaa thita cia mũthenya rĩu andũ makĩrĩ ona mĩhang'o yahana harĩa hangĩ gũteng'era nĩgetha hihi mũndũ agĩkinye gĩkĩro-inĩ gĩake kĩrĩa arenda na ihinda rĩrĩa rĩkĩagĩrĩire kũrainya mũtambo-inĩ ũkwenda kũria kĩũria no comment na no ũgĩoroka ũndũ tondũ kwaria tutua cira wakũria kĩũria wakũria o kaũndũ hihi gakũhĩngaga hatirĩ na mũgiranio kana mũranio nĩ tũiganagĩra ta Jumwa Diaspora Television na no nginya tũgerie ũrĩa tũgũcokia hihi kĩũria gĩaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na njĩra ngĩndĩrĩku mũno makĩria nĩgetha oro nawe ũiganĩre mũngĩrora ta ũrĩa ndakwĩra ĩyo nĩ mũndũ ũrathũkĩirwo nĩ gacurĩra kau na wakĩona nĩ akĩeheretie barabara ti ta gwitũ ũrĩa wonaga ngari yathũka rũgamaga bara gatagatĩ na mĩtino ĩgacoka gũkĩoneka ĩtagĩrĩire gũkorwo ĩkĩoneka
njega kumwira ndaraca huko niri na miakire tofauti muno tondu handu hangigiaka muhinga no nginya hakagarario ndaraca nigetha ngari ciothe ikahota gukigomania na thabari ciacio na njira ngindiriku muno. Hau maitho hau thi nikuonayo ni treni irahituka hau kianda uguo nikio ndaraca huku ciakitwo na mithionye tangimenya ni mithionye muhirwa uriku no nginya ngari yothe ikigie na gwa kugerera either ni train kana ni ngari nini uria ingikorwo ihiana. Thank you mugena wirori mwega tukwamba kinya video hau ni undu nitwakinya handu tukwenda kwamba gwitonya tukirugamange hanini na tukigue ni atia. Mugena wirori mwega na ukigie tuhe subscribe ciaku na makiria muno ukirathimwo twacokia ngatho mahinda mega.